Margaret Wangeci uria urerikana arutaga wira thukuru-ini wa borithi wa Kiganjo acemanirie na gikuo giake thutha wa kurigwo mutwe na gicunguruma kia rubau ni muri uria maraikaraga nake. Ndoria muthuri ucio na mutumia yake nimuona nyina akairo ni hindi ikuruko na ndakinyete ki muci nireke ngwire ngikinya haha muico wa mbembe ihari uguo rugongo ri ndaigua mbu nyina ni ndambiriria mbu koguo ni guti undu nguonete ni na ni atimia mauga ati ni oragirwo ni ndio kuria ngiugaga mbu muthuri ucio ndamwira ndwethe andu na mwanake ndona hungurira haha tengerete na guku. Kurerikana ati kimwana giki gikoretwo gikihuthira dawa cia kurevya na nikiriga kwenda gutheca nyina na kahiu. Ningi aria mariganitie maroiga nikiriga kumudia nyumba iria maraikaraga. Ni mwanake utumagira madawa na nginya andu aitura ni moyo uguo na nyerigite kwirwo niwe ucinite nyumba ino urona haha na gutire ikinya rioirwo. Aria macianirwo nao ni mari commendete kana maugite ni kwagirire mwanake ucio athie kwa rehabilitation. No riu nyina akiuga maundu macio matigano no mwanake wake ni akuhorera na riu maundu maya maumira muthenya wa muthi nimo macio. Munini wa cibũ itũra-inĩ ria Rafura ni orĩtie aciari matikahithĩrĩre umaramari wa ciana ciao, akiuga ati mitino ta ĩno nĩ ngĩgiragĩrĩrio korwo ciana ta icio nĩ cioyagĩrwo makinya ma watho. Rimwe maundu mamwe gukira ni macokaga kurehe thina muingi muno. Muthi uko mutumio ni ahotie ukatuteithania thirikari-ini na atwe mwanake uria hana ini tungiteithanĩtio. Kimwana giki kiria gikwambite gwithara ni giikitio ngono ni maabitha a borithi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.